Mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia mũtaratara wa ũngania wa magoti, marigĩtarĩ nĩho marabatarĩka kũihũragia riboti cia arwaru arĩa marigita kũhĩtũkĩra mũtambo wa eTIMS. Hamwe na maũndũ marĩa marĩihũragio arĩ marĩtwa ma mũrwaru, mĩaka ona mũrimũ ũrĩa ararigitwo, ũndũ ũyũ arĩguo maratetia makiuga magũkorwo makĩagarara mĩhĩtwa yao ya kũiga thiri cia arwaru ao. Enforcing doctors and other healthcare providers to disclose this information in the name of tax compliance is a violation of the Kenyan Constitution, it's a violation of the Data Protection Act, and it's a violation of human rights as enshrined in the Kenyan and other constitutions. Marenda maabithaa a KRA methe njĩra ingĩ cia gũkinyĩra magoti marĩa mabataire kũrĩhwo kuma harĩ marĩhi ma arwaru hatarĩ handũ ma kũheo ndeto cia arwaru matarĩ na rũtha rwao. Hau tũrauga eTIMS ti njega ya maũndũ metagwo confidentiality, tondũ wĩra wa ndagĩtarĩ nĩ wĩra wagĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo confidentiality nene mũno. Mũtaratara ũyũ marauga no ũgũkorwo ũkĩmahinyĩrĩria kuona arwaru aingĩ nĩ arĩa marahũthĩra kandi cia insurance iria marĩhi moyaga ihinda iraya magĩkarekererio. eTIMS ĩrenda ndagĩtarĩ ĩrĩhe mbeca gwĩ KRA matarĩhĩtwo. Mũndũ ndangĩrĩha mbeca atarĩhĩtwo, tondũ wĩra wa ndagĩtarĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mathondekaga andũ magacoka makoria insurance ĩmarĩhe, na nĩ tũĩ ya insurance kwĩ ingĩ itarĩhaga andũ, kwĩ ingĩ marĩhaga nuthu, kwĩ angĩ ona mangĩkũrĩha magakũrĩha thutha wa mĩaka 2 3 ũguo. Ngwatanĩro ĩno ya marĩgĩtarĩ ya KMA yugĩte nĩ ĩharĩirie gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia itua rĩrĩ kuona marĩgĩtarĩ marĩ ũgwati-inĩ wa gũthitangwo nĩ arwaru rĩrĩa marekereria ndeto ciao cia thiri ciĩgiĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.